Kũmenyithia maũndũ marĩa me thĩinĩ wa finance bill nĩ kũma insight, na ũngĩona thirikari ĩgĩũkĩra na ĩkanyita mũirĩtu ũyũ araire weekend, nomenya tũrarĩ na long holiday nene mũno, ararĩte thero thikũ icio ciothe tondũ nĩ aruta mũtambo ũkũteithĩrĩria andũ a Kenya maikie mawoni mao directly kũrĩ ambunge, tondũ ningĩ ambunge arĩa twacagũrire, ngwĩciria makinya mbunge nĩ matuire macagũrwo nĩ president, na ona moka macinani tũmere tũtikwenda finance bill, mathiaga kũrĩa magaikia finance bill. Rĩu mũtambo ũyũ ũrathondekirwo nĩgetha matikerigithie atĩ tũtiramera. Maingĩra email-inĩ ciao rĩ, mũndũ akonaga andũ a Nyandarua mauga finance bill ndikahĩtũkie, nĩgetha ona angĩkauga nĩ erirwo ahĩtũkie rĩ, there is documentation evidence ya kuonania atĩrĩrĩ, emails, harĩ emails iria wareceivire 10,000 rĩ, 7,000 ciakwĩrire ndũgaikie finance bill. Njuge mũtambo ũyũ rĩ, thirikari ĩgĩkorwo ĩna ũma na kĩhoto atĩ finance bill nĩ njega harĩ mũkenya rĩ, ona magĩrĩirwo nĩ kũ make sure mũirĩtu ũyũ nĩ aheo empowerment, nĩgetha mũtambo ũcio ũkinye Isiolo, ũkinyĩre mũndũ wĩ Mombatha, ũkinyĩre mũndũ wĩ Wajir, nĩgetha thirikari yoe mawoni ũrĩa finance bill ĩrĩa njega ĩgũgĩteithia Na Wanjikũ. Yagĩrĩire gũkorwo ĩhana atĩa? Yes, no gĩtũmi kĩrĩa thirikari ĩramũnyita rĩ, nĩ tondũ thirikari nĩ ĩramenya it has done kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ budgeted corruption, atĩ thirikari ĩrekĩra mbia na ĩgekĩra nginya kĩgĩna kĩrĩa makũiya. Nĩwanyita? Nĩwamenya gĩkorwo gĩkombe kiumaga ciringi 60 rĩ, na wathiĩ nduka gũgĩkĩora na ciringi 60 rĩ, the only way you can do budgeted corruption nĩ gwĩkĩra budget-inĩ gĩkombe kĩu kiumaga 200. Koguo nĩ ũramenya 140 ici cigũtigara, we nĩ ũramenya harĩa ũgacirutĩra. Na njuge nĩ kĩeha kĩnene niĩ ndĩ ta mũyuthi, tondũ gĩthomo gĩtithiraga. Arĩa mekĩte degree no marenda gwĩka masters, arĩa mekĩte masters no marenda kũ upskill, na tũtarĩ tũrakinya 100% transition ya kuma primary school tũkaingĩra secondary school 100%, tweheretie natural calamities iria cingĩkĩgiria tũkorwo na 100%. Nĩ ũru mũno thirikari gũkorwo ĩkĩ slash budget ya gĩthomo, ĩgacoka ĩgatwĩra nĩ mongerera advisors budget. Ndũngĩtwĩra atĩ harĩa Gĩbaki atũrutire hakũrĩhagĩra national examinations, ũtũcokie hakũrĩha national examinations, tondũ nĩ wenda gũtũrehera perception atĩ mũciari ũratwara mwana cukuru ya private no ahote kũ afford. Nĩ ũraiguire ngathĩti cikĩandĩka cikiuga atĩ gĩkĩranio kĩambagia gũcabithio March. Twĩ mweri wa June. Angĩkorwo budget ĩno tũraingĩra ndĩrĩ na allocation ya national examinations rĩ, nĩ kuga atĩa? Tũgũtera ciana mahinda, kana kwahota gũkorwo na ngucanio ya the time frame ya gwĩka kĩgeranio, tondũ maita maingĩ mwana kuma ĩ class 1 akoragwo akĩmenya date mweri wa mũico ngakorwo ngĩka kĩ kĩgeranio kĩa national examination. Rĩu rĩ, nĩ mwarehe CBC ĩtarĩ yatuĩka streamlined rĩ, nĩ mwamĩ disorient, ningĩ nĩ mwambia kuga aciari merĩhĩre. Kĩũria nĩ kĩhũthũ: angĩkorwo nĩ tũrabanjetera ambunge mbeca cia expressway, atĩ maingĩrage expressway makaumĩra mwena ũrĩa ũngĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria tũbanjetere mwana wothe ũrathoma examination fee nĩ kĩrĩkũ? Nĩ araheirwo favor mwaka ũyũ, ambunge nĩ marahĩtũkirie 5.9 billion. Angĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩ budget State House ĩcenjagio mabati o menda rĩ, nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩkũgiria tũbanjetere mwana gĩthomo? Njũragia andũ kĩũria kĩhũthũ mũno. Ndikuona bata wa tũrinovatage State House, ĩkarutwo kabro ĩgekĩrwo rami, ĩkarutwo rami ĩgacokio kabro. Maikara ũguo mona nyũmba ĩno nĩ ya white mũno rĩ, makenda kũmĩongerera marangi mangĩ, rĩrĩa he Wanjikũ wĩ Nyandarũa Karangatha ũroria kĩgeranio ageka atĩa, tondũ nginya ndaramenya kana nĩ akakorwo akĩ afford irio kĩroko kĩu gĩa gwĩka kĩgeranio. Nĩ kĩeha kĩnene mũno atĩ maũndũ maya mothe marahanĩka twĩna mbunge. Ta rĩu mũirĩtu ũyũ rĩ, gũtirĩ mũmbunge weekend ng'ima wandĩkĩte, onokorwo no kwandĩka Facebook akiuge atĩrĩrĩ, Monday twacoka mbunge kana Tuesday rĩ, nĩ ngenda kũria mbunge gĩtũmi kĩa mũirĩtu ũyũ aikio ngono. Wanyita? No maũndũ marĩa matarĩ ma gũteithia Wanjikũ, maũndũ ma siasa, nĩmo andũ acio ambunge acio wonaga magĩtuĩka a kũrora. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩyo. Twambe tũcoke o haha mũirĩtu ũyũ, na thĩna wake nĩ gũkorwo nĩ mũgĩ mũno na nĩ mũthomu na nĩ arageria gũthundũra. Na Chief Justice retired Maraga araugire korwo nĩ bũrũri ũngĩ na korwo bũrũri ũyũ nĩ mwega, agĩrĩire kũheo wĩra nĩguo ateithĩrĩrie thirikari kũruta wĩra ũrĩa ũrĩ wayo. Nĩ ũkuona ta thirikari ĩharĩrĩirie, thirikari ĩno yokire na maũndũ ma digital, nĩ ĩharĩrĩirie gũtwarana na mbeũ njĩthĩ rika rĩaku na njĩra iria rĩu mũthomete gĩkĩro kĩanyu? Ngwĩre, o thirikari rĩ, he kĩndũ gĩtagwo system. Na thirikari rĩ, nĩ ega mũno makĩra andũ nĩ tũrenda ũhoro wa digital technology, no implementation nĩho thĩna ũkaga. Thirikari nĩ njega mũno ĩngĩthoma speeches cia ũrĩa magwĩka na space ya digital, ũrĩa magũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ na technology, ũrĩa magwĩkĩra free wifi thĩinĩ wa thoko citũ nĩgetha ayuthi mahote kũruta mawĩra kĩ. No ũyũ aruta wĩra na nginya ti wĩra ararĩhwo, nĩ wĩra wa civic education as a patriotic Kenyan rĩ, mũkamũikia thĩinĩ. Ngwĩre, o ta ũguo Chief Justice araugire, korwo mũirĩtu ũyũ nĩ wa US tũngĩaria nawe thaa ici, angĩthondekeirwo mũcemanio na anene a kũu kwao, athiĩ ikare nao thĩ, amonie ũrĩa mangĩhota kũhũthĩra mũtambo ũyũ gũteithia bũrũri ũcio wao. No Kenya rĩ, twendaga rĩrĩa yuthi magũkĩra makaruta poem cia kũinĩra president. Korwo mũirĩtu ũyũ nĩ cairi ararutire ya kũinĩra president witũ rĩ, hĩndĩ ya Madaraka rĩ, angĩrarutirwo Nairobi na ndege kana ũmbũkio na chopa iria cikĩũmbũkanagia, athiĩ akaugĩre president cairi. No tondũ kaũndũ karĩa areka thirikari nĩ ĩramenya nĩ gakũhĩgia Wanjikũ wa kawaida rĩ, nĩkĩo matangĩtĩkĩra. Na njuge, nĩ njugaga maita maingĩ, twagĩire thirikari ĩthomaga gatiba ta ngathĩti. Menda gũthoma headlines magathoma, menda gũthoma obituary harĩa harĩa hena andũ akuũ rĩ, makarũgĩrĩra. Tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩkũgiria mũirĩtu ũyũ katiba ĩ upholdwo rĩrĩa she's in question rĩ, nĩ kĩrĩkũ? Angĩkorwo mũthĩ ũyũ president rĩrĩa aronire Gen Z nĩ makũmahagũra, mararũgamire marauga katiba ndĩtĩkĩrĩtie, katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie wohe mũirĩtu ũyũ weekend ng'ima, katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũirĩtu ũyũ ahingũrĩrwo thitango cia a criminal offense na ũma na kĩhoto, ona mũndũ ũtarĩ mũthomu athikĩrĩria nĩ akwĩrwo nĩ akũigua mũirĩtu ũyũ nĩ kuonerwo aronerwo. No rĩu rĩ, thirikari rĩ, nĩ ĩrenda gũtuĩka ĩrĩthomaga katiba harĩa ĩrenda, no hakinya nĩ harĩa Wanjikũ abatiĩ kũheo haki yake, matigũthoma. Ta rĩu nĩ njiguaga ruo mũno tũkĩaria ũhoro wa Gen Z demonstrations, tondũ in a country nginya US macirikia gũcagũra Trump, arĩa matendaga maũndũ ma Trump, ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩigua he kaũndũ Trump ekaga taramũkenia, aumĩraga barabara na bango ciake andĩkĩte ũrĩa arenda kwandĩka, agathiĩ akarũgama taũni, na mũndũ ũcio nginya nĩ aheagwo security, gũtirĩ mũborithi ũngĩmũria kĩũria, because it is your civic duty as a Kenyan to demonstrate. Na angĩkorwo gatiba nĩ konaga maandamano kana kũrũrũngana ti ũndũ mwega rĩ, gatingĩetĩkĩrĩtie that part of it to be enshrined in the gatiba-inĩ. constitution. No angĩkorwo gatiba karĩa gakũingĩririe obici-inĩ ndũkũhe gatiba ĩyo gĩtĩo rĩrĩa niĩ ũrĩa wagũikĩirie kura kana ũngĩ wagũikĩirie kura e hatĩka-inĩ rĩ, ũngĩkĩnjĩra atĩa gatiba ĩno no ĩgagĩgũcokia in power? If the same constitution that is supposed to protect Wanjiku, you don't want to uphold it rĩrĩa Wanjiku ũcio e on the line, ũkwenda nĩkĩ gatiba ĩyo ĩkuongerere tamu yaku yathira, ũcoke ningĩ ĩkũnengere mandate ya obici ĩyo? And ũmenye thirikari handũ he hena mbeca na handũ hena power, hau mathomaga gatiba mũno. Ta rĩu thaa ici ũngĩthiĩ ũrie mbeca iria cikoragwo ciandĩkĩtwo budget-inĩ itũ, nĩ hakoragwo na mbeca tũtangĩtarĩrio nĩ cia gwĩka atĩa, no ciĩ thĩinĩ wa budget. Ũngĩũria kĩũria wĩragwo atĩrĩrĩ, katiba nĩ getĩkĩrĩtie president na thirikari ũkorwo na mbeca mataratarĩria mũingĩ nĩ cia kĩ, no mauge nĩ cia intelligence, no mauge nĩ cia gwĩka maũndũ marĩa magĩkagwo confidential. Confidential vote. No gwakinya nĩ maũndũ marĩa ithuĩ tũramenya openly Wanjikũ nĩ etĩkĩrĩtio rĩ, tũtikwenda. Tũrenda gwĩkithia Wanjikũ wa kawaida siasa cia mboco. Rĩu korwo mũirĩtu ũyũ nĩ mboco araugaga aheo rĩ, women rep wakwa angĩrakenete mũno, ona nĩ angĩraheirwo kamero arie mũcemanio-inĩ ũcio wa kũheana mboco. No tondũ nĩ civic education araheana, that is where the problem comes. Na thirikari ĩno nĩ ĩkwenda ĩmenyerere mũno, tondũ what I know, kaũndũ gaka nĩndonire kararehe nginya mũndũ warĩ chief justice akona rĩu rĩ, nĩ ndathire ritaya, no ũma na kĩhoto handũ haha rĩ, watho nĩ wagararwo. Agacoka ũmenye chief justice agĩthiĩ kũ represent mũirĩtu ũyũ thĩinĩ wa igoti, arathiĩ rungu rwa andũ arĩa arĩ anene wao atongoragia. Nĩwanyita? Yes. No tawe wĩnjũrie atĩrĩrĩ, mũrutwo ũcio akinyĩte hau rĩ, twagararĩte watho nginyagia ha? And Korwo thirikari ũrĩa yoyaga Gen Z kũma abduct na kũmatwara magoti-inĩ every time nĩguo moyaga mĩkora na andũ arĩa marahangaica Kenya rĩ, bũrũri ũyũ ũngĩrĩ mwega mũno, tondũ ndikuona gĩtũmi kĩrĩa until today tũtirĩ tũraheo report ya batha ũrĩa ũroragirwo kũrĩa tot kũrĩa tot. Tũtirĩ tũraheo report ya batha ningĩ ũrĩa ningĩ wa Nyandarua ũroragirwo. Tũtirĩ tũraheo report ya andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya Gen Z maandamano. Matwĩre atĩrĩrĩ, ng'ania na ng'ania nĩwe wikĩtio ngono, no kaũndũ ka happen weekend ũguo ka Gen Z oyagwo na ihenya mũno. Yes. Aya, na tũgĩthiĩ na mbere rĩu harĩa tũrorete, siasa cia hau kabere irarĩ ngũrani mũno. Tũramenyerete siasa cia kĩrori igũrũ, Gen Z magetwo mũgacokanĩrĩrio mwarĩrĩrio, hĩndĩ ĩyo mararĩ mbeũ njĩthĩ, gũtirarĩ Gen Z. No rĩu harĩa tũrorete rĩ, hena nginya ũhũthĩri wa mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria na njĩra nene mũno, na tuonire last year hĩndĩ ya Gen Z. Gũthiĩ na mbere rĩ, nĩ ũkuona hihi ta thirikari ĩgũcenjia kana ĩgũthiĩ na mbere na gũtuĩka strict? Ũririkane hena mendekithia ma gũcenjia watho marehetwo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Aldai, Marianne Keitani, arauga atĩ mũndũ aheo digital identity, gakandi atĩ karatuĩka nĩ gakũrĩhagĩra internet na ũgathimĩrwo ũhũthagĩra atĩa. O mũico wa mweri CA Communication Authority nĩ marĩtaragĩria report, Njoroge ahũthĩrire internet ĩhana, acerire nenda ici na ici, maririe na ng'ania. Maũndũ maya ũrona makĩroria effort cianyu hata andũ anini mararĩmĩra ũtongoria mwega thĩinĩ wa bũrũri? Ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũrehe bũrũri ũyũ ũcoke harĩa Moi aũtigĩte, bũrũri wa kũigi ũterwo, bũrũri wa gĩthũri, bũrũri wa atĩ thirikari nĩyo supreme being, atĩ katiba gatikũ-upholdwo nĩ ũrĩa thirikari ĩkwenda. Na njuge tũngĩcokia bũrũri hau rĩ, nĩ tũgũkorwo twĩ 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 underminĩte mũno, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa East Africa kana thĩinĩ wa Africa, we are among the top nations iria cithiĩte na mbere in terms of democracy. Tũtingĩcokia democracy na thutha, we need to upscale it. Tũtingĩkorwo tũramĩki makinya 10 mbere, tondũ na ningĩ thirikari ĩrĩa ĩkuoya ona maũndũ nĩ maramagia mũno rĩ, ĩgatũcokia mangĩ twendi thutha, wanyita? Na nĩkĩo twĩna thĩna mũno rĩrĩa namenya ambunge aya maktaga ta magũtũra mbunge-inĩ. I think when they get into power, power corrupts their mind. Mageciria gũtirĩ hĩndĩ makauma. Mũmbunge ũcio rĩrĩa akauma atige gũtuĩka mũmbunge, ateng'erio nĩ EACC tondũ nĩ arũgama abinga ũrĩa president arauga rĩ, nĩ akenda social media ĩyo ĩhũthĩrwo andũ kũ amplify message yake. Nĩwanyita? Ndanona ambunge turarĩ na incident ya mũmbunge wa gũkũ Nairobi, Beatrice Elachi. The same social media she was amplifying hĩndĩ ya kũrĩa Bomas akiuga mwanake ũcio ahũrwo, social media ĩkamũgarũrũka hĩndĩ ĩrĩa abataire andũ mamũhe message cia kũmũmĩrĩria ngoro rĩ, social media ĩkamũririkania atĩrĩrĩ, rĩrĩa ciana ciene cirarĩ on the line waugire cihũrwo, so why do you want to bring us on board emotionally when it's your son? Ngwĩre ũrĩa ambunge acio, why they are in that kind of perspective, nĩ tondũ mareciria magũtũra me wathani-inĩ. Ta rĩu mũmbunge ũrendekithia finance bill thaa ici rĩ, aramĩendekithia tondũ ona cayo na affordable housing yekĩrwo mũcara-inĩ wake rĩ, ndangĩigua ũndũ, tondũ mbeca iria arĩhagwo rĩ na cayo ĩrĩa ĩrarengwo rĩ ti mbeca nyingĩ. No rĩrĩa agakorwo ndarĩ na mũcara ũcio wa mbunge rĩ, nĩrĩo aka realize what it really meant. Kuongererwo 2,000 thĩinĩ wa mũcara waku cirengagwo, na wathiĩ thibitarĩ rĩ, you are not assured of the medical na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Yes. In fact ngwĩre atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũkenya ũthũire kũrĩha magoti. In fact akenya nĩ mendete kũrĩha magoti. Angĩkorwo nĩ akũingĩra thibitarĩ athondekwo, mwana aingĩre cukuru athome, agĩinũka kwao barabara nĩ ĩthondeke, agĩthiĩ kwao agakora thitima. No ndũkũnjĩra in 2025 mũndũ ũrĩ Ndaragwa no ararĩha magoti na kwao gũcagi thimũ no athire kambĩ ĩyo ĩngĩ gũcanji thimũ. Ndũkũnjĩra mũndũ wĩ Nyandarua kana mũndũ ũngĩ wĩ Kiambu nĩ ũrenda arĩhe magoti, no gwakinya nĩ kwaura ndangĩinũka kwao gĩcagi, no agũrire ngari ya 4x4. Ngwĩre thirikari nĩ kwenda ĩmenye na mbunge acio me thĩinĩ wa mbunge. Power is transient. Kwĩ hĩndĩ ũtagakorwo ũrĩ mũmbunge. Twanona mbunge aingĩ magakorwo me mbunge-inĩ makanyararaga Wanjikũ magekaga makauma. Now they see reality of what we were talking about. Tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa araigua Wanjikũ akiuga thogora wa maguta ndũkongererwo tondũ ciringi icio 10 akuongererwo thĩinĩ wa fare yake consistently watara at the end of the month 10 shillings every day, at the end of the month nĩ magana matatũ igũrũ. Angĩkorwo mũndũ ũyũ arĩhagwo 9,700 rĩ, magana maya matatũ arengwo rĩ, mamũcokia at 9400. Koguo budget yake rĩ, nĩ wamĩthararia. No kwĩra mũmbunge 300 ararigwo atĩrĩrĩ, ai mũndũ angĩkĩaga atĩa 300, you know. Na nĩkĩo igua wamũria bei ya cukari ndoĩ, tondũ ndarĩ ĩngĩra nduka akĩtia cukari peke yake. We oĩ kuoya troli akaihũria indo. Koguo na wamwĩra tax igũrũ rĩ, na indo citiragũrĩka rĩ, ararigwo ũramwĩra atĩa. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngenaga tondũ Wanjikũ ũrĩa wĩkuo mwaka ũyũ wa 2025 tiwe warĩ kuo mĩaka 5 mĩthiru. Mĩaka 5 mĩthiru ũngĩathire gwitũ Nyandarua, kana wĩingĩre Kiambu, kana ũthiĩ Siaya, ũmorie finance bill nĩ kuga atĩa, nĩ mangĩakorirwo nĩ andũ anini mũno marataũkwo ũrĩa ũrauga. No thaa icio na cũcũ wa mĩaka 60 nĩ agũkwĩra mbeca ciracereirwo tondũ finance bill, nĩwanyita? Ciracereirwo tondũ budget, nĩwanyita? Koguo rĩ, andũ aya nĩ our civic education level in terms of information nĩ ĩthiĩte igũrũ mũno. Tũtirĩ tũrakinya harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkinyĩte in terms of civic education, but we have walked a long journey. At least twĩ handũ thĩinĩ wa civic education. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, family iria ciothe ciĩ Kenya rĩ, mweri ũyũ wothe gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrario. Nĩ mwaka ũyũ marongerera magoti make. Wanyita? Thaa icio na mũrĩmi atarĩ aragũra kĩndũ nenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ gĩkũhutio. Ndikae kũhanda waru ĩka ng'ima ĩ, njoke njigue nĩyo yongereirwo magoti, kaba hande kĩndũ kĩ. Na ngwĩre Wanjikũ wa kawaida nĩ agũkinya handũ. Nĩronire over the weekend he video clip ĩrathiaga viral, mũndũ ũrarĩ na ngari ndungu aikĩrĩte siren arenda ku overtake arĩa angĩ njamu-inĩ, andũ maramwĩra coka na kũu ũnene wa thaa cigana, okorwo wĩ mũnene oya ndege wĩke atĩa. Ndĩrenda twambe tũnyitĩre hau, twambe tũikĩrie, nĩ tũgũcokereria Njeri. Na tũgĩcokereria nĩ mwaka ũmwe ũrathiĩ gũthira kuma hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma Gen Z mahanĩkire, na kũrĩ andũ aingĩ marakoretwo makiuga kĩũndũ kĩu nĩ ta gĩathirire, mwaki wa Gen Z nĩ ta wathirire, no nĩ tũronire ta ũrariũkio nĩ Njeri na andũ angĩ na finance bill ĩno kuma yoka andũ nĩ makoretwo makĩyumĩria. Tũkorwo tũkĩrora hihi ũndũ ũcio ũkinyĩte ha. Na ningĩ rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mũreka ta mbeũ njĩthĩ arĩa maretha ũtongoria na marĩ ũtongoria-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mweke wa mbeũ njĩthĩ to gũkinyia kũringia mũteti mũkĩra ũrĩa wa rũĩ akinya rĩ, akamwĩra ona inyuĩ mwĩbangei, ũgakora nginya gĩtĩ gĩa kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ kana hihi parastato-inĩ, ta mĩethere ya mawĩra kĩanengerwo mũndũ ona ũritaĩte. Macio nĩ tũgũcokererio tũtarĩrie. Mwĩroreri, rĩrĩa twambe tũikĩrio hanini, tũgũcokereria thutha wa thaa 3 nĩguo tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na rita rĩrĩ tũrarĩrĩria maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, itemi rĩa mbeũ njĩthĩ thirikari-inĩ na mwathanĩre-inĩ, na tũnyitanĩire na Njeri wa Kahiga. Ũyũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ na akoretwo ũtongoria-inĩ kwa ihinda na nĩ egũtũtarĩria maingĩ. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Naitwa Mama Masi. Naitwa Elizabeth Jambi. Nafanyanga kazi ya kufua. Nimekuwa mama fua kwa miaka 16. Nimefanya for 3 years. Wazazi wangu hawakupata pesa ya kunisomesha kwenda shule ya upili. So nikaanza kibarua ya kufua nguo. Napenda kazi yangu juu ndio nategemea. Na nafurahianga juu hiyo ndio inafanya napata kila kitu yenye nataka, kwa nikipata pesa ndio watoto wangu wanakulia hapo. Nimekuwa na challenge wakati nimekuwa nikifua. Unajua ukienda kwa wakati umepewa kibarua utapata sabuni tofauti tofauti. Na mtu amekuita amekuambia enda kulipa kiasi hii ya pesa, lakini ukienda utapata mtu amekuletea nguo nyingi. Sasa hiyo ndio challenge inanipata. Sasa kama nilikuwa nimemuitisha 1000 naenda napata hizo nguo ni nyingi. About Ushindi napenda kwa maana hainichimbui mikono. Juu sabuni zingine nikitumia kwa kufua, huwa inanichimbua chimbua mkono, napatwa na vidonda. Inakuwa ni ngumu kwa sababu kesho yake pia nafaa kuamka niende kwa client mwingine. Wale wamama wengine wale wanafua, wanafanya kibarua kama mimi ya kufua nguo kama mama fua. Mimi naweza wa advise kwa hii sabuni. Hii sabuni inakuanga mzuri sana. Haichumbui mtu mkono. Kama nguo iko na stain, stain yake inatoka haraka. Unasigua tu, alafu inatoka tu. Hautumii sabuni mingi, ukipaka tu kidogo hivi pofu yake iko nyingi. Unaweza tumia for 2 weeks hivi. Iko na nguvu zaidi, inanukia vizuri na iko na pofu mingi na uchoki sana kuitumia. Hata wamama wenzangu na waelimisha watumie hii sabuni. Kuna wadosi fulani nimeenda nikawaambia sabuni ile mzuri iko na pofu ni sabuni ya Ushindi, na wamefurahia sabuni yenyewe. Ushindi inatosha. Ushindi inatosha hii hapa. Kenya nĩ bũrũri mũrathime na ũtonga wa marĩa matũrigicĩirie. No ciĩko cia andũ magĩetha mĩaramano nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre yao nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩnene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthũkangia ũtonga ũyũ. Tũhandaga mweri wa 10 kuma mweri 15 mbura ĩkoragwo yurĩte, no thaa ici gũtirĩ mbura. Rĩu ona tũgakinya bandũ tũkeuria atĩrĩrĩ, kana mama mwathani nĩ kanga yũrakarĩte nĩ ithuĩ. Nyitanagĩra na Gĩtaũ wa Wanjikũ wa mũthenya wa Jumamothi thaa 3 cia hwaĩ-inĩ agĩkũrehera maingĩ megiĩ ũtonga ũyũ. Ndinogo ici irarĩa igatiga gũtarĩ na mũcere. Nacio mbĩa rĩ cioka kũmũcere irĩ gũkena mũnyamũ nĩ mbicũri. Ũrĩa ũrabatara kũramatwo na kũgacĩrithio nĩguo kũnyitĩrĩra ũtũũro wa andũ na nyamũ. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri mwende o rĩngĩ ngakũnyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Arahũka rĩkĩratha rũcinĩ rũrũ rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mũthia tũgũkorwo tũgĩnyitanĩra nawe na ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩrung'a ingĩ cia mbeũ njĩthĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na thĩinĩ wa studio gũtũteithĩrĩria kũmataũkwo na njĩra njega turanyitanĩra na Njeri wa Kahiga. Ũyũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ na tũtanaikĩria nĩ ndakorwo ndakwĩra nĩ tuonaga kana nĩ kũronekaga ta mwaki wa Gen Z ta wathirire hihi kumana na marũrũ marĩa matũngirio nĩ maabithaa a honge cia ũgitĩri, andũ arĩa matuĩkire nĩ mora na matirĩ monekana na angĩ magĩkua, gũgecirĩrio mwaki ũyũ nĩ ta wathire ũkĩhorerera. No kuma finance bill yambĩrĩria maũndũ marĩa mambĩtie mwaka mũhĩtũku nĩ mambĩtie kuonekana nenda-inĩ nĩ gũkoretwo kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno. Hihi ũrugarĩ ũyũ ũhana atĩa? Nyambe njuge hĩndĩ ya maandamano ma Gen Z niĩ nĩ ndathire Nyandarua tondũ nĩkuo gwitũ mũciĩ na nĩ twekire maandamano manene mũno na nĩ tweraga aciari aitũ mũtwĩtĩkĩrie tũthi barabara na njuge mahĩtia marĩa twekire ta Gen Z rĩ nĩ harĩa twaumĩrire tũkiuga we are leaderless, tũtirĩ kĩama, ithuĩ tũrenda kũrũgamia finance bill. Thĩinĩ o hĩndĩ yothe mũtũrĩre-inĩ rĩ ngwĩciria ũma na kĩhoto no wega tũgakoragwo na structures cia ũrĩa ũgwĩka ũndũ. Ndũgokĩre tu wĩke ũndũ tondũ you just don't do something without a structural arrangement. Ngwambia haha nginye haha ndĩ haha rĩ no thiĩ mwena ũyũ kana no thiĩ mwena ũyũ. We never had a well laid out structure of how we would start the demonstrations after finance bill yagũithio nĩ president rĩ tũgwĩka atĩa after that. Na hau niho wonire muthuri ũgwĩtwo Raila akiona opportunity na akĩrun with it, akĩingĩra akĩra thirikari rĩu rĩ Gen Z aya rĩ no ndĩmahorerie, mũngĩnyingĩria thirikari na mũhe andũ akwa aigana ũna ministry-inĩ rĩ nĩ ngũhota kũmũhe political stability. No menye maandamano ma Gen Z rĩ it did not only threaten thirikari, ya threatenire mũtongoria o wothe ũkoretwo kuo for the last 2 3 4 decades. They saw an end to their political life. Tondũ no ũcio wĩ position ya rori akiona hĩ Gen Z no moe gĩtĩ gĩakwa kĩa opposition ona itherũ ĩka ũguo no magie Ruto ũrĩa nemetwo kũmũgia because Raila nĩekĩte maandamano make ania before, nothing came out of it. And koguo Gen Z yoka rĩ both Raila na Ruto nĩ maiguire andũ aya rĩ to ni wiki marathreaten tondũ we maragũtirĩka ta president na niĩ makenda kuonia thĩ ng'ima atĩrĩrĩ no maruta wĩra wa opposition better than me. So gacagaca-inĩ kau gakuga wia tũtirĩ na kĩama na tũtirĩ na mũtongoria rĩ nĩho Raila akĩingĩrĩra akiuga nĩwe mũtongoria na nĩ akũhoreria kĩ opposition. So now when broad based government came in Ithuĩ ta youth nĩ tũretanire tũreyũria atĩrĩrĩ, korwo twarĩ na ciama rĩ, korwo twebangĩte tumĩre mũndũ na kĩama kĩao rĩ, muge youth league ya kĩama fulani, youth league ya kĩama fulani, tũcemanie barabara rĩ, maũndũ maya matingĩaigwo tondũ Raila ndangĩahotire kuga nĩ ũrarĩ mũtongoria wa opposition. Nĩ ona thaa ici no ngore andũ makĩrũrũngana haha, nyingĩre obici ĩrĩa ĩ hakuhĩ ya thirikari ndĩmere andũ aya me haha thĩ nĩ ndĩ nao. Na tondũ nĩ wakiuga magĩchant na makiuga things against you, mũndũ ũcio no aremwo kũmenya kana nĩ ma nĩ niĩ ndĩramatongoria, na onao no maremwo kũmenya ndĩ kũndũ ngingĩ negotiate using their numbers. So after that whole realization, niho andũ a mbeũ njĩthĩ tũraikarire thĩ tũrona atĩrĩrĩ, rĩu tũgũbatarwo tũingĩre thĩinĩ wa ciama. Tondũ ũrĩa warehete multi democracy rĩ, kĩoneki gĩake kĩarĩ mũndũ akahotaga kwaria e handũ hake thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩake, to nginya tũhananie ciama, in our own divergent ideologies, mũndũ akaragia harĩa arĩ. Niĩ ndĩ kĩama-inĩ kĩrĩa ndĩrĩ, nake mũyuthi wĩ Gĩthumo kĩama-inĩ kĩrĩa arĩ rĩ, tũkahotaga gũka together, tondũ ciama iria cithondeketwo thĩinĩ wa Kenya, the Political Parties Act nĩ ĩgirĩtie ndũtingĩkorwo na kĩama kĩa atumia peke yake gĩa gĩsiasa, ũtingĩkorwo na kĩama kĩa gender ĩmwe, age group ĩmwe, kana gũkorwo na kĩama kĩa kabira ĩmwe. The Political Parties Act nĩ ĩmĩkĩte sure atĩ onokorwo nĩ kĩama kĩratongorio nĩ party leader mu Gen Z, no nginya akorwo thĩinĩ wa neki yake ena age group iria ingĩ ciothe. Okorwo nĩ kĩama kĩa mũtumia thĩinĩ wa structure ciake, no nginya mabange andũ arĩa angĩ. The moment we realized that, nĩ kwarĩ na discussion atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ magaga gũthondeka ciama ciao nĩkĩ? No the moment wathiĩ kũregister kĩama ta mbeũ njĩthĩ, mwĩ mbeũ njĩthĩ inyuĩ ikarĩ, nĩho mũrealizaga no nginya mũthiĩ mwethe andũ akũrũ moke mamũbalancĩre nĩgetha mũhingie watho wa kũregister kĩama. So the moment you realize ona mwahingũra kĩama mwĩta Gen Z no mũgũbatarwo mũrehe andũ akũrũ rĩ, then now and then again kũhingũra kĩama to kaũndũ cheap. Economically and financially, it's not a cheap thing. Tondũ rĩu nĩ ũkũigua ciama nĩ ciĩkĩrĩte sheria, no nginya ũkorwo na ofici branches cigana ũna, no nginya ũkorwo na membership ya andũ maigana ũna o county o county, kwĩna threshold ya counties, numbers na party offices, na no nginya ningĩ ũkorwo na representation across the nation. Koguo twarora tũkĩona atĩrĩrĩ, tondũ ningĩ siasa cia Kenya nĩ tũrageria mũno kwehera from the tribal cocoon, no uma na kĩhoto at the end of the day. Wanjikũ atarĩ aretĩkĩra tume ho rĩ, arĩa atongoria arĩa twĩ siasa-inĩ ya youth rĩ, nĩ tũrakorwo na ihinda iritũ mũno, tondũ the democracy of this nation yugaga numbers. Na angĩkorwo numbers marenda kũremain makiugaga kĩama gitũ rĩ, you have no choice but to join them. Gũtinĩria hau Njeri, tondũ one, kũringana na riboti cia ndari rĩ, gĩcunjĩ hakuhĩ 70 harĩ igana kĩa Kenyans nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka rungu rwa mĩaka 35. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Morara Kebaso nĩ arokire na kĩama gĩake kĩa Eject. Ũrenda kuga ona thengia gũkorwo mũrĩ na wĩingĩ ũyũ atĩ mwĩna majority nginya gũkĩra rũrĩrĩ rũrĩa rũnene thĩinĩ wa bũrũri, no mũrabocwo gũcoka kakuni-inĩ cia ũkabira kana cia rũrĩrĩ rũrĩa mũndũ aumĩte? Ngwĩre kĩama ta rĩu kĩu kĩa Morara Kebaso rĩ, ona gĩtirĩ kĩrahetũka stage 2. Eri stage 1 ya kũ represent rĩtwa. Harĩa akinyĩte rĩ, gũkũ nja nĩtũrauga nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa kĩũteti, no in the documentation arĩ o level 1, harĩa athire akĩmenya niĩ ndĩna kĩama na rĩtwa rĩakwa nĩ so and so and so. Tosha. Akĩrwo thiĩ ũke na maũndũ maya mothe. Ndarĩ atwara maũndũ macio mothe, but nĩ apresentĩte nenda kũhingũra kĩama. Na ngwĩre tondũ nĩ nyonete maũndũ marĩa ekaga gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ hinya mũno wĩ ta mbeũ njĩthĩ ũtarĩ mbia wa mbere kũhota gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ ũgĩ-convince andũ maingĩre kĩama gĩaku. Tondũ we have made elections very expensive in Kenya. Atĩ ũmũthĩ ũyũ mũmbeũ njĩthĩ atua kũhingũra kĩama rĩ, no nginya athiĩ ethe investors moke maigĩrĩre kĩama-inĩ kĩu, tondũ obici ici ndũkũhingũra wage kũrĩha rent. Obici ndũkũhingũra ciage gwĩkwo branding. No nginya ũkorwo ũbangĩte office setup, na to kũhingũra wige tu atĩ ũhingũre mũrango horo. You have to do offices that should be done. Ngwĩre atĩrĩrĩ, the people like Inject, akĩambĩrĩria nĩ arĩ na kĩoneki kĩega, no somewhere along the way, self interest, ningĩ twĩ mbeũ njĩthĩ rĩmwe nĩ tũremagwo kũrũgama na mũrũgamo, tondũ self interest cia thirikari na ciake rĩ, nĩ cia overridanire. Agĩkinya handũ akĩona ta rĩu kwĩ hĩndĩ wamuonete rĩrĩa twarauncaga kĩama kĩa PLP, nĩokire akiuga kĩama gĩake kĩ mwena wa coalition ya mũng'ethanĩro. No after aikara gũkũ wiki ta 2 rĩ, agagĩtwo thutha wa hema akĩrwo rĩu rĩ, maũndũ maya nĩ ũkuona atĩa? Na rĩu nĩwonaga nĩwe ũhũraga mũng'ethanĩro na njĩra nene mũno, tondũ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ tũrĩ ũhũthũ wa you get carried by the day. Wathi waigĩrĩrwo mbeca metha igũrũ rĩ, ũkerwo hũra about turn. You don't even think twice about it. Tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ũrũgame ũmũthĩ ũtwĩre wĩ mwena wa mũng'ethanĩro, ningĩ rũciũ ũrũgame mwena ũrĩa ũtwĩre andũ aya nĩ andũ oru rĩ. Augire muonere wa maũndũ watongoria arĩa marĩ mũng'ethanĩro. Na rĩu rĩ, angĩatigirwo o arĩ mũng'ethanĩro, ang'ethanĩre e wike, ti gũthiĩ mwena wa thirikari. Korwo aroraga Morara Kebaso rĩ, twana tũtwarĩ toro tũkĩmũtetera, tũgĩthiĩ kũmũruta borithi, tũgĩthiĩ kwĩra thirikari tigai kũmũharass. Ndangĩekire mũcemanio age kũrũgamio nĩ thirikari. No mũthenya wa ũmũthĩ ekaga mĩcemanio Nairobi CBD, ahetwo ũgitĩri nĩ borithi. Mũndũ ũgĩkĩte siasa for a long time nĩ agũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndangĩka mũcemanio na thirikari ĩkĩmũrũgamĩrĩra angĩkorwo ndarĩ na agenda ĩrĩa ĩrĩtwo atindĩke. So today when we see him and other young people arĩa marauga me mwena wa opposition, the new dawn of opposition, magĩka mĩcemanio ĩna borithi, na ithuĩ tweka mĩcemanio itũ twĩ mũng'ethanĩro, borithi ũcio cigatũmwo citũhũre rĩ, nĩ kuga they are projects of the state. Na thirikari rĩmwe nĩ ĩkaga atĩrĩrĩ, marora makona Gen Z nĩ matũkinyĩtie on our knees. Gen Zs makahũra thirikari makamĩiga ĩ maru-inĩ, but opposition is standing still. The only way mũndũ ũcio wĩ on his knees angĩhota kũrũa na mũndũ ũyũ ũrũgamĩte nĩ gwetha mũndũ ũngĩ na kũu oke ikũrũkie mũndũ ũyũ makinye level ĩmwe ahote kũdeal nake. Tondũ thaa ici thirikari ĩrageria kũringa opposition, no maringire maru tondũ they are in that level. No magatũma andũ ta Morara Kebaso moke mahũre opposition, mamĩonanie ũrĩa nĩ njũru, mambie kuga maũndũ mekĩkire tene, makiugaga ũrĩa andũ aya ti andũ ega. No mũndũ ũcio rĩ, atũmĩtwo nĩ thirikari akerwo na nĩgetha matikone wĩ project itũ rĩ, warĩkĩrĩria rĩ, ũkongerera sentence kamwe ka serikali ni mbaya. Wanyita? No mũndũ ũcio rĩ, ndagĩka 20 wamũnengera airtime rĩ, ahũra Rigathi wa Gachagua na Martha Karua na Kalonzo. Ndagĩka ya mũico ya 19 rĩ, auga na Kasongo ti mũndũ mwega. Wanyita? Mũndũ ũcio agenda yake nĩ ĩmwe, kũ make sure nĩ arehe opposition to a level where government can be able to tackle it. Na tũgĩcoka mwena-inĩ wa ciama-inĩ rĩ, Gen Z rĩa monire nĩguo kũrathi, andũ makĩjiunga na ciama. Nĩndonire Gen Z mokĩrire magĩthiĩ kĩama kĩa Martha Karua, amwe magĩthiĩ kĩama kĩrĩa gĩkoragwo kĩa kĩrongoretio nĩ Kalonzo Musyoka, ũgĩkona yuthi mathire kĩama kĩa DAP-K, ũgĩkona yuthi metereire Rigathi wa Gachagua arugũrie kĩama gĩake maingĩre kũu, ũgĩkona yuthi mathire mwena wa PNU na Jubilee na iria ingĩ. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, they realized we need to be in a structure. Tondũ bũrũri ũyũ rĩ, ta rĩu budget ĩno ĩrathondekwo mwaka ũyũ rĩ, he kĩgĩna kĩneagwo ciama cia bũrũri ũyũ. He bata ũrĩkũ tũthĩnĩke nĩ mbia ĩ, na he mbeca citengeirwo ciama ĩ, na watwaga gũcijoini ciama icio rĩ, no cikũheo mbia anyway. So the youth decided to join political parties, mathiĩ thĩinĩ wa ciama ici, no rita rĩrĩ matinathiĩ o ũguo. Mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ, ciama nyingĩ ũngĩrora rĩ, thĩinĩ wa NEC gũkoragwo na mũndũ ũmwe ũrũgamĩrĩire ayuthi, ĩ mũtongoria wa yuthi thĩinĩ wa kĩama kĩu. No rĩrĩa marajoinire ciama ici rĩ, marathiĩ na demands on the table, makera ene the NEC members of this party, nĩ tũroka ta yuthi, but we have to have numbers on the table. No kũringana na ũrĩa tũĩ na mĩario nĩ ya confirmirwo nĩ mũheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, ciama ici nĩ cia andũ kĩũmbe, augire nĩ tũgui twa ihĩta. How are you mũrahota kũ penetrate kĩama nĩ gĩakwa na nĩ ndamenya ona inyuĩ mũtingĩteithĩka, koguo nĩ mũrabatara kũrĩra ndĩramũbatara tondũ mũrabatara kĩama-inĩ gĩakwa, mũrabatara kĩama nĩguo mũkinyanĩrie agenda cianyu. Mũgwĩka atĩa nĩguo mũhote kũnjĩtĩkĩria agenda cianyu ndĩcihĩmbĩrie na thiĩ nacio? Na nikio tugaga information nĩ yaukire gũtũteithia mũno na gĩthomo, tondũ rĩu ayuthi rĩ, nĩ tũthomete structures cia kĩama ũrĩa citarĩirio thĩinĩ wa gatiba na political art. Na kĩama kĩheagwo hinya nĩ bodies, organ bodies iria ci thĩinĩ wa kĩama, neki, management, secretariat. Koguo rĩ, angĩkorwo neki ĩna andũ 40 rĩ, tũngĩ make sure mbeũ njĩthĩ kũu at least nĩ atano for a bare minimum rĩ, nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, minutes cingĩkandĩkwo gũtuĩke ayuthi atano nĩ marakararirie ũndũ ũcio rĩ, ORPP nĩ makonaga atĩa ayuthi maugĩte ũũ, gwekirwo ũũ. Ningĩ thirikari na opposition rĩ, erĩ nĩ marekakarire handũ maretĩkĩra atĩrĩrĩ, tũtingĩhota tũratarĩ na Gen Z. Nĩkĩo ũmũthĩ ũyũ ũkuona gũtirĩ mũcemanio wa opposition kana wa thirikari wĩkagwo makaga kuga mbeũ njĩthĩ maheo kanya kao. So we have cut out the niche of the young people thĩinĩ wa ciama-inĩ cia siasa. Atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, baba rĩrĩa kwenda gũthiĩ gwake ODM rĩ, amĩkaga sure nĩ akua ka Samuel magathi nake. Tondũ if you don't speak to the Gen Z, regardless of whether the party is yours or not, andũ aya mangiuga matigũ participate, your party is as good as not being there. Tondũ numbers iria Gen Z maraumirie nacio kuga finance bill ndĩkaingĩrio rĩ, nĩcio ciratũmire everybody in the political arena, na wanaigua nginya Martha Karua akiuga mũteti o wothe ũtareka siasa na factor ya kũririkana Gen Z nĩ macenjia landscape ya ũrĩa tũkoretwo tũgĩka siasa, nĩ mũndũ ũkũhetũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Ngũkwĩraga thĩinĩ wa ciama iria tũrathira, ta rĩu niĩ ndĩretereire Rigathi arugũrie kĩama gĩake, tũrathiĩ kĩama-inĩ kĩa DCP. No rĩrĩa mũthuri ũcio atwĩtaga wa Mũnyoro agaikara thĩ na yuthi rĩ, twamwĩraga kaũndũ kamwe mũnene, twathondeka kĩama kĩa wa Mũnyoro, tũtiamenyaga rĩtwa, thaa ici no tũgĩtagwo DCP, tũkenda thĩinĩ wa neki to mũtongoria wa yuthi peke yake, nĩ tũkwenda itĩ icio ingĩ cingĩkorwo ciĩ thĩinĩ wa neki iria yuthi mangĩhota kũhandwo. Tondũ ningĩ ũ yuthi ũ mbeũ njĩthĩ ti kothi, no ũru tũngiuga atĩ mũndũ aheo gĩtĩ tondũ nĩ mũyuthi na mũndũ ũcio rĩ ti competent enough. Koguo nĩ twamwĩraga itĩ iria twĩna competence ta yuthi tũngĩhota kũhandwo rĩ, tũrehere. Ta rĩu ndũngĩhota kwĩra Gen Z athi arie na Mount Kenya billionaires kana billionaires arĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, tondũ kũrĩa mathiaga rĩ, Gen Z nĩ agĩthiaga. Koguo gĩtĩ ta kĩu rĩ, of course gĩkũheo mũndũ ũrĩa ũingĩraga kũ wĩna ũhoti. No Gen Z nĩ mahotire kũingĩra ciama-inĩ na makĩoya some certain seats in those parties. Ũgakora ta rĩu kĩama-inĩ gitũ twĩna andũ atano thĩinĩ wa neki. Gĩtĩ kĩa international relations nĩ ithuĩ twĩ nakĩo. Gĩtĩ kĩa maũndũ megimainie na ĩtagwo atĩa, maũndũ megimainie na department ya youth me rungu rwa mũyuthi. Yes. Ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aya atano rĩ thĩinĩ wa kĩama rĩ, onokorwo matirĩ docket-inĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo youth league rĩ, me kũndũ kĩama-inĩ, na andũ acio nĩ mariugaga uge wa mbeũ njĩthĩ. Na kuga mbeũ njĩthĩ ti mũndũ ũraonekana nĩ mũndũ mũnini, nĩ mũndũ gĩbandĩ gĩake kĩrauga nĩ mũyuthi 35 years and below. Ta rĩu youth leader witũ nĩ wa mĩaka 33. Our youngest person in the neck ena mĩaka 24 na nĩ mũ Gen Z, tondũ Gen Z ti 24 nginya 27. Na twĩna ũngĩ ningĩ wa mĩaka 27. Nĩwanyita? Na andũ acio rĩ, to andũ a kuma atĩ handũ hamwe, nĩ mũndũ ũmwe wa Gĩthumo, ũngĩ wa Taita Taveta, ũngĩ wa Ikamba-inĩ. Na hau nĩho Gen Z tũretĩkia atĩ mwaka ũyũ finance bill tũtikumĩra barabara o ũguo tũtarĩ na structures. Tũkumĩra twĩ thĩinĩ wa structures, tũkauga ithuĩ ta rĩu ithuĩ ayuthi a DCP nĩ tũrathoma finance bill, na nĩ tũgũkorwo tũkĩra mũyuthi wĩ Nyandarua na wĩ Kiambu na wĩ Laikipia atĩrĩrĩ, finance bill we wĩ ta yuthi ĩrakũhinyĩrĩria haha. Wanyita? Finance bill we wĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, ĩtarĩ ĩra affect mũciari waku mwena ũyũ ũngĩ rĩ, we ĩrakũ affect haha. Andũ arĩa nao ningĩ me kĩama-inĩ kĩu kĩngĩ ta DAPK kana kĩa Martha Karua PLP rĩ, nao mere ayuthi ao na arĩa me thĩinĩ wa membership. At the end of the day, we have coordinated communication. If we decide gũthiĩ barabara-inĩ, tũtirathi o ũguo tu, tũrathiĩ twĩna mũbango wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ ithuĩ ayuthi arĩa twĩ mwena wa mũng'ethanĩro, tondũ ningĩ kũrĩ na ayuthi me thĩinĩ wa thirikari. Koguo rĩ, rĩu nĩ twagĩa na structures cia atongoria a mũng'ethanĩro a ciama na atongoria a yuthi a mũng'ethanĩro. Ndaigua uga mũtikumĩra o ũguo andũ matekũmenyereka, nĩ kũraumĩrwo? No nginya tũkumĩra angĩkorwo Ndatũma mũmbunge wakwa athiĩ aikie no, nĩ agaikia yes. Na tũtikorwo na thĩna na yes kana no. Angiuga agũikia yes amĩthondekete rĩ, if they can amend it to suit me, then no aikie yes. No ndũngĩnjĩra hetũkie budget ĩrĩa ĩrauga ofici ya president ũrĩ wĩna advisors. Unaona thikũ ici waigua nĩ waheo gĩtĩ kĩa advisor nĩ kuo nĩ wabutwo. Ũmũthĩ ũyũ ũkĩmani ũngĩrwo thĩinĩ wa kambuni ũyũ nĩ waherwo wĩra wa advisory, ũmenye ũrerwo nĩ wabutwo. Matukũ maku nĩ matare. Nĩ matare tondũ wa rĩrĩ gĩtĩ kĩa advisory rĩ, gĩtĩ gĩo nĩ gũkorwo na andũ makĩtie makĩria ma andũ atano. Nĩ advisory kwĩna mũrakĩhe president. Na gĩkĩro kĩrĩa nĩ gĩa cabinet secretary. And CRC SRC rĩ nĩ ĩkĩrĩte namba ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho ya advisors a president. But we are overburdening Wanjikũ wa kawaida. O mũndũ ũcio ũgũbutwo thirikari-inĩ nĩ atuo advisor. Atĩ ũranjĩra atĩ ũmũthĩ ũyũ kwĩna budget ya 33 billion ya kũrĩhaga mĩcara ya advisors a president. Yes. Wanyita? Ũcoke ĩyo nĩ mĩcara peke yake. Tũtirĩ tũramatarĩra kĩndũ gĩtagwo recurrent. Cai manyuire, anga travel mekire, anga mũndũ seminar mathire. Wanyita? Twarora budget tu ya advisors ikire, we are going to almost 70 billion. Ũcoke ũnjĩre nĩ wa slash budget ya gĩthomo, nĩ wa slash budget ya ũgima wa mwĩrĩ, nĩgetha wongerere andũ makanyue cai na mandathi. Ũrenda kũnjĩra ũrenda kuongerera budget ya kuongerera maturubarĩ mangĩ State House marĩa mekuo na ndatindaga kuo rĩ, atũraga ndege-inĩ rĩ, matũteithĩtie atĩa? You cannot be upgrading the life of the king na andũ ake they are living in below poverty levels. Ndũngĩnjĩra aikari a bũrũri ũyũ maragiĩka nĩ 3 meals a day, no ũrenda kũgũrĩra president ngari ĩngĩ. Nĩwanyita? Atĩ ũrenda kuongerera ndege, ũrenda kuongerera budget ya travel ya air travel. Njũragia atĩrĩrĩ, we are in a very technological nation. Gĩtũmi kĩa president aumagarage o mũthenya nĩkĩ? Nĩ gwetha mĩeke ya mawĩra, mĩeke ya investment. Ĩtangĩethwo na thimũ. Ũ nĩ ũĩ gũtirĩ bũrũri ũrĩ budget nene ya travel ta bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. In fact, I can tell you ũngĩthiĩ ũrore fact finding, ũrore mabũrũri marĩa me first world, budget allocation yao in terms of travel ĩ thĩ mũno tondũ nĩ moĩ nĩ maingĩraga thĩinĩ wa Zoom, magacemania na president wa kũndũ kũna, mageka mũcemanio na mũcemanio ũgathira. No rĩu rĩ witũ arenda nĩgetha akue andũ a kũruga, akue arata ake, mũmbunge ũrenda nĩgetha ona thabarĩ ĩyo ĩritũhagĩra andũ arĩa makoragwo mamumagarĩtie. Ũraigua mwathi kũ discuss na president. Niĩ ndĩ president, we wĩ president. Wage kuwa MCA wa gwitũ agagũtware gwĩka atĩa? Wanyita? Andũ acio ũgakora atĩ rĩrĩ, if at all the budget allocation for travel for the president koragwo arĩ president e wike rĩ, it would be okay. No ndũngĩnjĩra president atwarwo nĩ delegation ya andũ 200. Wanyita? Njeri ngũrie, kũrĩ andũ marauga atĩ nĩ rũmena mwĩna ruo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. O ũguo tu kũmũmena. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi nĩ atĩa President William Ruto angĩka in the next 2 years? Njeri wa Kahiga uge mũndũ nĩ ũyũ. Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, ngwĩciria nĩ last week ndarĩ media station ĩngĩ na ngĩra president atĩrĩrĩ, twerekeire June Madaraka, nĩ tũgũkũhoya ĩ, ona ũngĩkaga ũndũ ũngĩ wa gũtwĩra thĩinĩ wa speech yaku ĩ, ũgatũhoya tu mũhera ta yuthi nĩ maũndũ marĩa tũgereirie mwaka ũcio mũgima kuma June ĩyo ĩngĩ. Na the next day nĩ kwarĩ na prayers cia bũrũri na ngĩigua apologize tondũ apology ũkũheana apology ũmũthĩ ũcoke rũciũ ũ abduct mũirĩtu ũyũ ũgwĩtwo Rose Njeri rĩ, ona kwaria ma rĩ, tuona hena gathĩna, there is a problem. Ndũngĩ apologize nĩ kuoya gĩkombe gĩkĩ ũtware haha, ũcoke rũciũ rĩ ũkĩre ningĩ ũkĩoe haha ũgĩtware harĩa. It is very wrong because we have a president who is very good in terms of maũndũ marĩa angiuga. In fact, korwo bũrũri wathanagwo na theory rĩ, president would be the right person. In fact, tũngiuga athane mĩaka ĩngĩ ĩrĩa yothe akũhota, because theoretically we have a very performing president. No practically nĩ thĩ na igũrũ tondũ rĩrĩa ũgũka Nyandarũa ũkahingũra mradi ũkauga nĩ watenga rĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũgĩũka woka kũmarikania na ndamwĩrire nĩ ngamũtengera ĩ, no ngũmũtengera rita rĩrĩ. The moment wa reduce andũ a kĩrĩma, nĩ andũ a kĩrĩma tũtirĩ andũ a kũhoya, ithuĩ tũrĩ andũ ũtũthondekere policies, citũthondekere biacara citũ, tũkahota kwĩhe irio. No the moment wa reduce atĩ andũ a kĩrĩma-inĩ mararehwo hamwe Ti merwo ũrĩa magũthondekerwo kahũa. Ti merwo twamwaloketera budget igana ũna ya kũrĩkia barabara cia Mau Mau. Ti kwĩrwo last mile electricity twamĩkinyia handũ hana. Ũramarũrũngania kũmera ũhoro wa empowerment na warĩkia empowerment nĩ kũmahe mboco. Nwanyita? Where have we reduced our country to? Ririkana mboco ici cigũragwo na budget ya Kenya. Ũngĩka mathabu ma mbeca iria tũra spend budget allocation-inĩ ya emergency tondũ makĩrutire mbeca icio harĩ cia relief rĩ. That budget allocation he maũndũ mangĩ ma bata ĩngĩka. Ũma na kĩhoto angĩkorwo mũndũ ũrĩa wĩ haha Kĩrĩnyaga Road nĩ ararĩra biacara nĩ njũru rĩ, wainũkĩria aciari ake mboco gĩcagi rĩ, wamũteithia atĩa? Kaĩ ũtangĩthondeka biacara cirutĩke, gũtirĩ mũndũ ũgakwarĩra rũhĩ ũmũhe mbia. Gũtirĩ mũndũ ũgagwĩtia mboco icio ũraheana. Ningĩ bũrũri ũyũ kaĩ tũrĩ atongu atĩa atĩ deputy president ndonire ngathĩti ya Standard yandĩka within a period of 2 months mbeca iria aheanĩte cash mĩcango-inĩ Mount Kenya kana a close the empowerment programs nĩ ya 100 million. Kaĩ arĩhagwo mbeca cigana? 100 million rĩ. Nĩ kĩũria kĩega. 100 million rĩ, mũndũ ũyũ arakoragwo arĩ senator, aratuĩka arĩ CS, rĩu nĩ deputy president. Ona tũngĩkiuga ndarĩ ahutia mũcara wake arĩ o senator rĩ, how can he afford to give 100 Andũ arĩa maroria kĩũria ta icio ũroria, marerwo nĩ andũ arĩa mehotete matarenda mũndũ wa mboga, mama mboga na mũtwarithia wa nduthi atuĩke empowered biacara yake yarahũke. Ndirĩ na thĩna na empowerment, no uma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, why then do we have to have a budget? Namenya nĩ tũspendaga, nĩ ũĩ tũkoragwo na kĩgĩna kĩa kũrũgamĩrĩra ũthondeki wa kĩgĩna. We budget for money to be used for us to create a budget every financial year. Ta rĩu mwaka ũyũ nĩ matiathondeka budget. He mbeca maekĩra kando cia gũkarũgamĩrĩra cai na mandathi na travel. Cia gũkarĩrĩria budget ĩyo ĩngĩ. Na no mauge marenda kwarĩrĩria budget ya Kenya Dubai, mambe meke benchmark in Israel, na nĩ metĩkĩrĩtio kwĩĩkĩrĩra budget allocation for that. Njugaga atĩrĩrĩ, ndirĩ na thĩna na mũndũ wa kawaida kũneo 200. No rĩrĩ, ciĩ budgeted ha? Where is it in the budget? Ũmenye watho wa budget-inĩ rĩ, andũ arĩa metĩkĩte maũndũ ma accounting rĩ, nĩ magũkwĩra nĩ mahĩtia kũruta budget ya gĩkombe ũgũre metha. Angĩkorwo procurement laws ciugĩte ũrarĩ ũgũre gĩkombe. That is why you find every financial year controller of budget nĩ ekaga report akauga thĩinĩ wa counties rĩ, ũndũ ũrĩa ũrarĩ ũrahananire mũno rĩ nĩ budget ya health ĩkarutwo ĩgathiĩ kũheana kĩndũ kĩngĩ thĩinĩ wa department ĩngĩ. It is against the procurement laws for you to divert money meant in this ũtakũbuata the correct procedure ya gũcenjia mbeca icio. Ya gũcenjia mbeca icio. Mbeca ici tuonaga atĩ president nĩ akũheana kanitha mirioni 20 rĩ. Akaheana ningĩ kanitha ũngĩ mirioni 10 rĩ. Ĩngĩ ningĩ mirioni 5 rĩ. Arutaga kũ? That is what I told you, budgeted corruption. No wera wa njikũ wa kawaida ũguo rĩ, kwĩ ũgwĩtĩkania nawe akwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ma matirĩ mahete mboco, ta rĩu mboco ciheanĩtwo rĩu o mweri ũgũthiĩ o wa kana wa gatano. No barabara cia Mau Mau citirĩ cirarĩka. Ma barabara ĩno ya Magumu gũthiĩ Thĩka rĩ, nĩ ĩrĩga kũrugũrio rĩngĩ na contractor agĩũka site na nĩ ĩrĩga gũthama. Namenya mekaga atĩa? Gĩtinga kĩu gĩthambagio hwaĩ-inĩ ũcio wa kũroka rũciũ kũ launch. Gĩtinga gĩgathambio na contractor ũcio agoka ekĩrĩte thuti na reflector na gũgekĩrwo gĩbaũ this project is whatever government ĩkaraunchwo gĩkahũrwo mbica. President harĩa kũrĩkĩria auge tutaonana wakati mwingine, ngari cigĩkũra ũyũ nake akoragwo akĩoya Google Maps ĩmũcokie Nairobi kũrĩa uma. We have a problem ya launching and relaunching project. Njũragia atĩrĩrĩ, why would you spend 10 million ũka kũnjĩra nĩ wenda gwaka barabara ĩno? Ndwage gũka kũnjĩra nĩ ũramĩaka ĩ, ngamĩona ĩ, ngũragie wakigire mũthenya ũrĩkũ? Because I've never seen the reason why thirikari ĩspendaga so much allocation of money. Ririkana rĩrĩa president arauka kũndũ ta Nyandarua, mbeca iria cihũthĩkaga gwĩkĩra ngari ciake maguta, security ĩrĩa yambaga gũitwo kũu a week before. Because president agĩthiĩ handũ kwĩna team ĩthiaga prior, makomaga makarĩa makanyua magoti maitũ. Mũndũ ũyũ rĩ oka kũrenga karũrigi. Na nĩwonire Gen Z hĩndĩ ĩngĩ makiuga mũndũ wothe wĩna kĩndũ rĩ, oha karũrigi president agũkarenge, tondũ athiaga agokĩraga akũria tũkuoha karũrigi ũmũthĩ kũ. Because Twatuire thirikari rĩ. Ũrenda kuga kwĩ project aronchete itagire gũkorwo ikĩronchwo gĩkĩro kĩu? Ta rĩu ta ngũria atĩrĩrĩ, deputy president agĩũka na kĩondo kũheana mboco na akahũragwo mbica akĩheana mboco rĩ, administration ya county, why did we do devolution? Nĩgetha tũkorwo na thirikari ĩrĩa ĩkinyĩte harĩa thĩ. The least in the administration nĩ mũndũ ũgwĩtwo cibũ. Yes. Magathiĩ ũguo DC na andũ arĩa angĩ. Rĩu deputy president akĩheana mboco rĩ, andũ a gwitũ administration makũheana kĩ? You know, hierarchy. Yes. He ũrĩa tugaga atĩrĩrĩ, wĩra ũcio rĩ, ĩkĩohe wĩkwo, ti kuga atĩ cibũ nĩ mũndũ wa kĩrathi kĩa kũheana mboco. Kũnyũrũria. But I'm saying protocol wise rĩ, deputy president agĩrĩirwo nĩ gũkorwo obici akĩaria na andũ a mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa magũteithia bũrũri ũyũ gũthiĩ na mbere. Hihi arenda kuonania ũrĩa aingĩranĩte na raia. But again, on what cost? Cibũ rĩ, arĩhagwo mũcara o mweri, na cibũ aikaraga itũra rĩrĩa araruta wĩra. Ndirĩ ndaigua cibũ umaga Nairobi akaroka Nyandarũa kũruta wĩra. Matindaga kũu nĩgetha areherwo nginya cira, macira marĩa me thĩinĩ wa kũu gwake, mawĩra ma security marĩa na kũiga security. Atindaga kũu. Yes. Kindiki tũkũmũmbũkia na ndege. Wanyita? Na twamũmbũkia na ndege rĩ, ti kuga ngari cigũtigwo parking, cigũkorwo cirathiĩte ta ira. So the budget we are spending on these VVIP going to launch those projects is not worth it. Angĩkorwo president nĩ agũka kũhingũra kĩrathi rĩ, MP na MCA makaruta wĩra ũrĩkũ? You know, kĩrathi gĩakĩtwo nĩ mũmbunge na CDF. Nwanyita? Na president rĩa ũka kũraunchi tũkaigua nĩ aingĩra Laikipia akaraunchi nginya thoko rĩ. Rĩu rĩ, maũndũ marĩa manene nũ ũgakĩraunchi angĩkorwo president nĩ mwaragĩka. Na ũmenye MCA ndangĩtĩkĩrio gũthiĩ kũraunchi maũndũ ma thirikari nene. So why are we we have already a channel of roles and responsibilities of every person. Ũrĩa cihetwo gatiba-inĩ. Tũragarara watho ũcio nĩkĩ? Haya, tucenjie nginya turore mwena wa mũng'ethanĩro na ngũgũcokio 2013 na 2022 sorry, hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022, kana nĩ mwena wa Azimio kana nĩ mwena wa Kenya Kwanza, mbeũ njĩthĩ nĩ makuruhanĩtio na njĩra nene mũno. Nene mũno ũũ atĩ ona gũgĩthuranwo ndundu ya mamĩnĩsta kana ma PS, andũ nĩ mehokaga nĩ mekuona mothiũ mageni maingĩ mũno, na andũ anini no marĩ na ũmenyo tondũ andũ mbeũ njĩthĩ marĩ na ũgĩ ũcio. Tũkĩrora mwena wa mũng'ethanĩro hihi rĩ, wĩna nyũmia ĩrĩkũ atĩ aya nao rĩ matigatuĩka ũrĩa tuonete na hau kabere gũgĩkanwo? Ũma na kĩhoto rĩ, ndũngĩ predict 100% ũrĩa mũndũ ũngĩ atarĩ we ũgeka rũciũ. Ona niĩ rũciũ ndiũĩ ũrĩa ngeka, no ũma na kĩhoto rĩ, he kĩrĩa tugaga you look at the progress. Angĩkorwo maũndũ marĩa matarabatara mũng'ethanĩro woe thirikari mekire Gen Z nĩ mekĩte rĩ, ta rĩu gũtirabataraga mũng'ethanĩro woe thirikari nĩgetha NEC members a kĩama kĩa Rigathi wa Gachagua makorwo marĩ a youth. Those are things he can do at this point. Gũtirabatara ciama cia mũng'ethanĩro cikorwo thĩinĩ wa thirikari nĩgetha mbeũ njĩthĩ maheagwo kanya the same karĩa atongoria arĩa me obici maheagwo twathi platform-inĩ ya siasa. Ta rĩu ũmũthĩ kana hĩndĩ ĩrĩa yothe kũrekwo siasa, ta rĩrĩa marathiĩte mwena wa wetagwo atĩa Saikuru kũrĩa kwa Kalonzo, rĩrĩa nĩrĩgĩte ningĩ gũgathiĩ wa Mũnyoro rĩ, nĩ wonaga youth makĩrũgama makĩaria. Those things don't need us to be in government. The position of the youth thaa ici thĩinĩ wa mũng'ethanĩro rĩ, ĩho, na angĩkorwo nginyagia hau nĩ metĩkĩrĩte andũ acio, tondũ no mende mekĩre andũ a rika rĩao, no mũge ayuthi mũtirĩ kũndũ marĩaragia, na ayuthi matirĩtagwo mĩcemanio. Nĩ wonaga nginya gũgĩthio delegation handũ ya mũng'ethanĩro rĩ, warora mbica iria cipostagwo rĩ, ndwagaga gũtuona hau. Ta rĩu niĩ ndigwĩciria he mũcemanio wĩkagwo nĩ Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa kĩrĩma ingĩhota gũ attend, njagaga gũthiĩ. Ndirĩ ndathiĩ ngĩrwo atĩrĩrĩ, haha hatikaragwo nĩ andũ a rika rĩaku, wethi weterere na harĩa thutha. Harĩa ndakinya ndaikara nĩho njikaraga. Na if it is my opinion, gũtirĩ hĩndĩ ndaria thĩinĩ wa mũng'ethanĩro ngĩrwo aca ndũkwaria tondũ you are still very young to give an opinion. So niĩ ndĩrĩ ta Njeri wa Kahiga from personal experience, no ngwĩre atĩ andũ arĩa me mũng'ethanĩro rĩ, atongoria acio a Martha Karua na Rigathi na Kalonzo na Wamalwa na Matiang'i and everybody else, nĩ metĩkĩrĩte they cannot ignore the position of the young people. Harĩa rĩu tũramanyitĩra rĩ, Nĩ haha tũgũthiĩ elective process. Tondũ no tũramkĩmera ithuĩ Gen Z nĩ tugĩte if we are not part of the table, we will break the table. Nwanyita? Tũkuna magũrũ ma metha ĩno. Okorwo tũtigũikara metha-inĩ ĩno rĩ, tũkũmiuna tũthondeke itũ haha. Because we are tired of being additional in a food. Atĩ gũkĩrugwo gĩtoero kĩa waru na nyama rĩ, ithuĩ Gen Z tũtwaragwo ta cumbĩ. Ĩ wa kuongerera latha kana nyanya kana dania. We are not part of the whole recipe. Tondũ kũngĩkĩaga nyama rĩ, gĩtoero kĩa waru na nyama nĩ gĩkuoneka? Aca. No kwagĩrwo iko gĩtoero kĩa nyama na waru kĩrĩ oho. No kwage gĩtũngũrũ. Na no kwage nginya gĩtũngũrũ. So we no longer want to be anything else. And we've decided ningĩ ũtongoria ti kũheana ũheanagwo. Nĩ kũrũĩrĩrwo. Njĩre a youth ũguo. Nĩ ũkarũgama ũka demand. You have to demand and you have to be, you have to show up enough. Ndingĩikaraga gwakwa nyũmba ngaugaga nĩ niĩ mũtongoria wa youth. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ wanjĩta rĩ, nĩ nyumaga kũrĩa ndĩ ngoka ngaria haha. Onokorwo mũthĩ ũyũ Rigathi kana Martha Karua oke nĩ ahingũrĩra Kameme rĩ, erora ona nĩ gaceri gekuo rĩ, mũndũ ũcio rũciũ ndamũkora obici-inĩ yake rĩ, akũririkana mũirĩtu ũyũ na he kaũndũ augaga na agũthikĩrĩrie. Aingĩra macinani rĩ, erwo atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ, nĩwe ugaga maũndũ ma Gen Z gũkũ. Nĩkĩo wonaga makĩheo kanya. Na ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa tũgũkinya electoral process, nĩ ũkuona ningĩ Gen Z makũrũgama kĩndete na kuga ĩ ũmũthĩ ũyũ kĩama-inĩ kĩa DCP ndiĩ ndaigua Rigathi akiuga atĩ tondũ ndĩna mĩaka 24 rĩ, ndigwĩtĩkĩrio ndũgame gĩtĩ kĩa women rep wa Nyandarua County. Augaga mũndũ wothe wĩna gĩbandĩ ũngĩhota kũrũgama na wĩna capacity, na tondũ ningĩ to kũrũgama tondũ wĩna mĩaka mĩnini, you have to have the qualifications. Na nĩtwenda gũcenjia atongoria a kĩrĩma na atongoria a bũrũri ũyũ, tondũ ũma na kĩhoto nĩ rĩrĩ, tũngĩrora thĩinĩ wa ODM party, tondũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩ mwena ũrĩa wa Western, andũ acio bare minimum yao ya kũrehe atongoria rĩ, quality nĩ wĩiguaga biũ biũ andũ acio nĩ marĩ quality njega. Ti kuga atĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu ndangĩtongoria, tondũ korwo nĩguo gũkoragwo rĩ, katiba nĩ ĩngĩekĩrĩte bare minimum requirements cia gĩthomo. No rĩrĩ, finance bill rĩ, ĩrenda mũndũ ũkũhota gũthoma amĩtaũkwo. Nĩ ma nĩ ndetĩkĩria kwĩ mũndũ umaga na ũtongoria atarĩ nginya mũthomu, no rĩu finance bill tũgeka atĩa? Yakinya nĩ finance bill. Ũmenye tene Wanjikũ rĩ, muonere wake wa maũndũ warĩ mũmbunge athi mbunge nĩ agũkora maũndũ mothe mekĩtwo, wĩra wake no gũikaraga kũ mbunge. But in reality ambunge nĩ Wanjikũ nĩ arealize atĩrĩrĩ, nĩ mũmbunge athi athome finance bill on behalf of andũ a gwake, amere nyamũ ĩno nĩ njega kana ti njega, reke ihĩtũkie kana tũtikahĩtũkie, amataũrĩre representation, oversight na legislation. Legislation nĩ gũthondeka watho. Ũgũthondeka atĩa watho ũtarĩ mũndũ mũthomu? Kwĩ mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ, nĩ ũkwandĩka andũ athomu. Na niĩ njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma wandĩke mũndũ wĩna masters wĩra wa PA? Tondũ ũririkane wandĩkani wa bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ sheria na andũ marĩhagwo na job group. Job group fulani rĩ, nĩ mũndũ wĩna maratathi makinyĩte handũ fulani, qualifications fulani na experience fulani. Angĩkorwo nĩ tũrathorima ndereba, tũgathorima mũndũ ũgwĩtwo PA, nginya ndũngĩandĩkwo kũruga cai mbunge ũtarĩ na bare minimum cia gĩthomo certain. Wanyita? If we can give education qualifications nginya wĩra ũrĩa mũhũthũ biũ wa reception, twĩna bare minimums cia gĩthomo, gĩtũmi kĩa tuge tũhe mũndũ wa class 2 atuĩke mũmbunge arũgamĩrĩre kĩgĩna kĩa 172 million every financial year nĩ kĩrĩkũ? Gĩtũmi nĩ rĩrĩ Njeri, na nĩ weka wega nĩwe wagweta atĩ ũngĩringithania gĩkĩro gĩa atongoria aitũ tũtiramanyarara, no ũngĩringithania gĩkĩro gitũ gĩa atongoria aitũ na a kũrĩa kũngĩ, ndereti-inĩ cia mbunge nĩ makoragwo na itemi nini kũrĩ arĩa angĩ. Na gĩtũmi kĩmwe gĩkoretwo gĩgĩkuithio ndeto ĩno nĩ ũndũ wa Na ithuĩ aikia kura gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ, nĩ twekĩrĩire coro maĩ, tũtingĩgũthura ũtarĩ kanyamũ. Mũndũ ũcio wĩna ũmenyo na ũgĩ na ũhoti ta Njeri wa kũrũgama na gũtũtetera rĩ, no ndarĩ na ũhoti wa gũka kĩmbeca gũtũiguithia, tondũ tugaga athiĩ gwetha koguo na ithuĩ gĩtunywo mwana nĩ aikagĩrio rũngũ. Tũgwĩka atĩa mentality ĩyo rĩ, hihi ta youth makĩria tũcoke gĩtarũ kĩa Mount Kenya, mwĩna mĩbango ĩrĩkũ nĩguo gũtigĩrĩra rĩu mũikia wa kura ndagaikia nĩ harĩa aheirwo, agaikia nĩ kĩrĩa arona? Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa women rep wa Nyandarua County, tondũ nĩ ngwenda gũthiĩ mbunge. Andũ a Nyandarua ũguo maiguaga, andũ a Kĩrĩnyaga ũguo maiguaga magĩtĩa mena gaceri kao karũgamaga gakauga maũndũ, tondũ I really admire women rep for Kĩrĩnyaga. Nĩ nyendaga Nyandarua nayo ĩkeigua nĩ ĩrĩ mũtongoria ũngĩmathomera finance bill, nĩ ĩrĩ mũtongoria ũngĩrũgama arũgame na andũ ao, tondũ ũtongoria gatiba ugĩte atĩrĩrĩ, mũnene waku wa mbere nĩ mũikia wa kura, mũnene waku wa kerĩ nĩ kĩama kĩrĩa kĩragwatha. Harĩa andũ maugaga ũhoro wa president ndiũĩ, acio nĩo mathondekaga watho wao, tondũ gatiba yugĩte mũnene wa obici ya ũteti nĩ mũikia wa kura, the second boss nĩ kĩama kĩrĩa kĩamũtwarire harĩ mũikia wa kura. Koguo rĩ, angĩkorwo ũmũthĩ ũyũ ingĩkwĩra ngwenderie gĩkombe gĩkĩ rĩ, ũkũnengera mbia ngũnengere gĩkombe gĩkĩ. Kwĩ mũndũ wĩna thirĩ wa mũndũ ũngĩ wanengera mbia na gĩkorwo ndũnakinya bei ya mbeca iria ngwendagia rĩ, ndiendagia, ngwĩraga gĩkombe gĩkĩ nĩ ciringi 60, okorwo wĩnacio rĩ rehe, no ũbange-inĩ uge ndĩna ciringi 50, tuelewane. So we are in an engagement of business transaction. Ndathi Nyandarua njĩraga andũ a Nyandarua atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ nĩ wanjĩra ndingĩgũtiga ũguo, ngũtigire 200. No ũma na kĩhoto rĩ, ndakũnengera 200 rĩ, nawe ũnengere kura yaku rĩ, ndathi mbunge ũrakĩnjĩra ngũrutĩre wĩra nĩkĩ, na twarĩ biacara-inĩ na nĩ yathirĩire harĩa yathirĩire. Na hau nĩho tũkoretwo tũkĩona atongoria maingĩra mbunge rĩ, mathiaga mageka maũndũ marĩa mangĩtũma mathondeke mbia. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, nĩoĩ oka na mbia rĩ, kura yaku nĩ ũkamwenderia 200 kana 100. Wanyita? Wamũria ũhoro wa accountability rĩ, akũragia atĩrĩrĩ, tondũ niĩ nĩ ndoire marũni rĩ, ngĩcuria mũgũnda rĩ, ngĩkũrehera mbia rĩ, ndacoka ndaingĩra mbunge nengerwo 500,000 kana 1 million hetũkie finance bill rĩ, ngwaga kuoya nĩkĩ na ndĩna marũni marĩa ndaingĩrire namo mbunge? Twaritũhirie ũikia wa kura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, atĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ, andũ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa women rep manjĩraga atĩ haiya wĩna 30 million handũ cia gwĩka siasa, ngamera ndirĩ, no ndĩna ũgĩ na ndĩna ũtongoria thĩinĩ wakwa, na korwo andũ a Nyandarua maga gwĩtĩkia atuĩke biacara cia kwendanĩria kura mahe wĩra. Ũmũthĩ ũyũ aciari aitũ nĩ matũthomithĩtie, ũngiuga wĩingĩre Nyandarua kana Kiambu kana Murang'a ũikie ngobia ĩnyitwo nĩ mũndũ wĩna degree, ĩyo ngobia no ĩterũrirwo, tondũ degree nĩ ciaingĩhire mũno. Mũndũ ũcio athiaga gwetha wĩra wa ndagĩtarĩ, akerwo wĩra wa ndagĩtarĩ rĩ, qualifications nĩ A, B, C and D, tondũ kũrĩhaga mũcara wa 100,000 kana 40,000. Ndirĩ ndaigua mũciari ainũka akĩmũria atĩrĩrĩ, tondũ rĩu nĩ ndĩrakuoneire wĩra rĩ, ciakwa cia maitho ciĩkũ? Nwanyita? Angĩkorwo tũtiĩraga ciana citũ ũguo ciathi kwetha mawĩra rĩ, na ona mũciari angĩigua mwana wake nĩ aretio mbia aheo wĩra rĩ, augaga atĩrĩrĩ, kaĩ kambuni ĩyo ĩtarĩ na tha, ndĩhĩre mwana cukuru ndĩmũthomithie, rĩu ningĩ marenda mbia nĩgetha mamwandĩke athũkũme mbia. Ũguo nĩguo tugaga. No rĩrĩa Njeri arũgama na mĩaka 24 rĩ, wendaga mbia ũkamwĩra wamũtũma akarute wĩra, koguo nĩ arĩrĩhagwo. Tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, the moment the business ends in a transaction, waheire mbia ngĩkũnengera kura, moral authority yaku ya kũria accountability nĩ yehera. Wanyita? Ta rĩu mũndũ o wothe woire mbia akĩnengera mũmbunge kura, moral authority yake ya kũmũria kĩũria rĩrĩa mũndũ ũcio ongererwo magoti ndĩrĩ ho, tondũ rĩrĩ twarie uma na kĩhoto tũtakũingĩria nginya siasa. Mũndũ ũyũ aingĩra mbunge ena deficit ya 60 million, agacirĩha atĩa? Mũcara wake ndũngĩhota kũrĩha, tondũ ũngĩka mathabu ma mũcara wa mũmbunge for the 5 years ndũkinyaga ona 60 million. No nĩ mahũthagĩra 60 million gũthiĩ gwetha gĩtĩ thĩinĩ wa county. Andũ acio mbeca icio marutaga thĩinĩ wa magoti maitũ. Akamenya anengerwo milioni ciake 172 cia CDF rĩ, agaikia 10 mwena ũrĩa wa deficit akarĩha mathirĩ make. Mũndũ aingĩra obici ĩyo kwetha wĩra wa contractor wa tender ya barabara ya mirioni 3 rĩ, Kana kĩrathi. akerwo 10% ya 300,000. Aneana ngiri icio 300 rĩ, cigacokio kũrĩha mirioni iria 60, na akathondeka ingĩ 60 cia woka, ningĩ auge mũnjokie na amũnengere mbia. Niĩ nĩ njĩraga aciari aitũ ũmũthĩ ũyũ, rĩrĩa ũkwandĩka mũndũ mũnini, niĩ mũtũrĩre ũrĩa ndigĩtie nĩguo mũnene gũkĩra ũrĩa njikarĩte, because living for 24 years, I have, angĩkorwo Ngai akanjoya ndĩna mĩaka 100 rĩ, ndigĩtigĩtie o mĩaka ta 76. But mũndũ ũcio wĩna mbeca icio, wĩna mĩaka 50 rĩ, mĩaka ĩrĩa atigĩtie rĩ, nĩyo mĩnini gũkĩra ĩrĩa aikarĩte. Koguo rĩ, mũndũ ũcio no age bata wa barabara, no age bata wa kũrutĩra wĩra ũrĩa ũngĩ. Ningĩ rĩ, ndarĩ na thoni cia gũcoka kwao gĩcagi mũmũrie kĩũria, tondũ no afford gũikara nginya mũrĩmo. No mũndũ mũnini ũramenya, niĩ ona ingĩgatuĩka mũmbunge, no nginya thondeke watho wa kũ make sure mũtũrĩre nĩ affordable, tondũ ndĩ rika-inĩ rĩa kũhika, rika-inĩ rĩa kũrera ciana, rika-inĩ rĩa kũrĩha school fees. Rĩu ũrera mũndũ school fees nĩ ĩgĩire goro, atĩ nĩ mũkũrĩha igeranio 5,000, akarigwo ũramwĩra atĩa, tondũ we athomire hĩndĩ ya Gĩbakĩ University na gĩthomo gĩtiarĩhagio. We athomire rĩrĩa HELB yaheanaga nginya ngiri 60. We athomire rĩrĩa kũngĩaheanirwo mbeca thĩinĩ wa Kwarĩ boom. Thĩinĩ wa kũndũ constituency yao kana thĩinĩ wa province yao, cimũtware cimũtware cukuru. No niĩ ngũthoma rĩrĩa ciana ciakwa cigũthoma, rĩrĩa mũndũ wa Mount Kenya akũheo basarĩ ya 2,000, wa Isiolo akaheo ya ngiri 70. So as young people, nĩ tũrera mũikia wa kura, please, wona mũndũ, tondũ ningĩ njugire mbeũ njĩthĩ ti kothi, wona mbeũ njĩthĩ ũngĩkwarĩrĩria, ũngĩthondeka mawatho, ũngĩhota kũrũgama na mũrũgamo waku, ũngĩhota gũkũhe gĩtĩo we ta mũikia wa kura, oka macinani gũkũhoya kura yaku, tiga kũrora mĩaka yake, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa finance bill na thĩinĩ wa impeachment process ĩno ĩrarĩ ho rĩ, tondũ nĩyo ĩgĩcĩpĩte ciaca cia ũmũthĩ rĩ, twarĩ na Senator Methu, twarĩ na Gaceri, andũ mangĩonire moe mbia mendie vote yao, no makiuga matikwendia vote yao, makwenda kũrũgama na rũrĩrĩ. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ mararũgamia na rũrĩrĩ rĩ, mbeũ njĩthĩ acio angĩ othe rĩ, no meke a similar thing, if at all mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna personality na wĩna characteristics cia gũkorwo arĩ mũndũ wa mũingĩ. No tũrĩ hau ha mbeũ njĩthĩ, na harĩ na arĩa mekĩte wega, no harĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ ningĩ kĩnene o kĩa mbeũ njĩthĩ mahetwo mweke wa ũtongoria, makĩria mbunge-inĩ cia kaunti, tondũ nĩkuo kwĩna mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene mũno. No ũgakora handũ ha gũthaitĩra ũguo ũrauga atĩ mũndũ nĩ arĩririkanaga harĩa aumĩte rĩ, we atongoretio nĩ njata yake. Ona ndirĩ ona mũndũ nĩ eyũmagĩrĩria, ũkauga ona ndiũĩ kana nĩ magathura, ndiũĩ kĩhukanio gĩkarora nakũ. Na ũgakora nginya mũikia wa kura nĩ aratuĩka nĩ akua ngoro. Twahete ng'ania twĩna mwĩhoko, ona ndarĩ kĩndũ atũheire, tondũ kũrĩ andũ mathurĩtwo mataheire ona ciringi marutire. No handũ ha gũcokeria akenya ngatho arĩa mamathurire na kũmarutĩra wĩra wega, mũndũ ũcio agathiĩ agacenjia. Koguo mũkenya akona andũ aya onao anga ũrĩa kwĩragwo nĩ arũciũ, reke meteterere makinyie mĩaka. Njuge ndanona andũ mbeũ njĩthĩ makĩheo nominations cia gũtuĩka nominated MCA, ngona mbeũ njĩthĩ makĩheo mawĩra ma mawaziri thĩinĩ wa county, mawĩra ma chief officer, mawĩra marĩa mangĩ maheanagwo after gĩthurano. Na ũtoguo ũrauga rĩ, he mbeũ njĩthĩ matũgũithagia, mũndũ akaheo wĩra wa waziri, no akiuma waziri mĩaka ĩyo 2, ũngĩmuonia, ũngĩmũria akuonie progress ĩrĩa eka thĩinĩ wa docket ĩyo rĩ, there is nothing to show. Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ti kothi, na mbeũ njĩthĩ ti kuga we are 100% correct. Na nĩkĩo rĩmwe twendaga gũikara rungu wa atongoria arĩa monete gabere, nĩgetha mona tũkĩthi mwena ũngĩ rĩ, magatũrũnga. Ndigathiĩ arora akona gaceri nĩ karathiĩ wega, no harĩa Nyandarũa he kaũndũ akwenda gũthonga rĩ, akahũrĩra akanjĩra thonga mwena ũyũ ũngĩ. What I need to say is, nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ me wendi wa gũthondeka bũrũri, na rĩmwe nĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ makoragwo na wendi ũcio, maingĩra harĩa rĩ, makaga goodwill ya gũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa meranĩire. No niĩ nĩ njũragia mũikia wa kura atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũndũ ũcio ahetwo kanya thĩinĩ wa county assembly arĩ nominated MCA rĩ, kana akĩheo wĩra wa waziri, wa county officer, akĩheo wĩra ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa county government kana national government rĩ, Mũmakagĩre kĩgeranio na mĩaka ĩrĩa arĩ hau. Nĩgetha kĩ tũtikanacokere mahĩtia ma rĩrĩ. Wahetwo wĩra harĩa ndwarutire, rĩu nĩ wathũkũmire mbia, rĩu ningĩ ũrenda gũthiĩ uge ũrĩ o mbeũ njĩthĩ, ũrenda gĩtĩ kĩngĩ kĩnene, no twakũria kĩrĩa kĩnini wahetwo rĩ, warutire atĩa? Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũheagwo rũgano rwa andũ arĩa mahetwo mbeca makĩrwo mũndũ onjorithie. Taranda. Nĩwanyita? Taranda. Monjorithia rĩ, nĩ kwĩragwo ũrĩa wahetwo the parable, that parable ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa waheo no korwo gĩ kĩnini atĩa rĩ, kĩonjorithie. To nginya ũkĩonjorithie to 100% maximum, no kĩonjorithie nginya harĩa Ngai agũkũhotithia. Ũmũthĩ ũyũ andũ a Nyandarua mangĩhe wĩra wa gũtuĩka women rep rĩ, njage kũmarutĩra wĩra mĩaka 5 rĩ, ndirĩ na moral authority ya kũrũgama ningĩ ndĩmere manjokie gĩtĩ kĩu. Ndirĩ na ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩenda gũkahoya gĩtĩ kĩ kĩa mũingĩ rĩngĩ, tondũ wĩra ũrĩa waheirwo rĩ, ndũrĩ na ũndũ ũngĩtuonia. Na nĩ tũragia atongoria aya ciũria. We rĩ, wanaheo ũrũgamĩrĩre society fulani. Wekire atĩa? Society, ciĩtagwo society. Society. Society ya kũu kwanyu. Rĩrĩa warĩ kuo rĩ, wekire atĩa? Angĩkorwo rĩrĩa warĩ society-inĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na ungumania wa mbeca rĩ, na mbeca icio rĩ, ciacainagwo nĩwe na treasurer na mũndũ ũngĩ rĩ, ĩ tũngĩkũnengera handũ we nĩwe ũracaini wĩ wike, ũngĩtwĩra atĩa nĩ ũgũkorwo ũrĩ transparent? Koguo nĩ tũkwenda tũgathuthuragia atongoria ethĩ na akũrũ, tũkaroraga atĩrĩrĩ, track record ya mũndũ ũcio ĩhana atĩa. No tũtikanaime mũndũ kanya ga gũtongoria on the basis of mbeca. Tondũ ta rĩu ndĩrakwĩra, ta rĩu ndatua kũu gũthiĩ macinani, nĩ hũrĩre mũrata tawe Kĩmani kana mũrata ũngĩ ndĩmwĩre niĩ ta nengera fare ya gũthiĩ. Rĩu rĩmwe nĩ ũthiaga macinani, magwĩtia mbia ũkamarora ũkeĩra atĩrĩrĩ ngoro-inĩ, narĩ korwo andũ aya no mamenye ona fare ya gũcoka, Kĩmani akũndũmĩra ndigiri 2 anjĩrĩire kĩroko. Nĩ no no ndarire gĩcagi. So I need andũ a kĩrĩma-inĩ ma understand mbeũ njĩthĩ ndĩrĩ na mbeca icio cia kũmũne. Sawa sawa. No mena kĩoneki, na wona wathukia mũndũ wigue no agũtetere thĩinĩ wa mbunge rĩ. Ta rĩu mũndũ wathikĩrĩria ũmũthĩ kĩroko rĩ, aigue biũ biũ no ndĩmũtetere thĩinĩ wa mbunge rĩ, angĩkĩnyima kura ya women rep nĩkĩ? Tũrĩ o hau rĩ, rĩu tũrore maũndũ merĩ, reke citũ nĩ gũthira irathira. Ũndũ wa mbere nĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. We wĩ harĩa riko-inĩ. Tũgĩgakinya mĩaka 2 ĩratuĩka nĩ mĩnene mũno ya gĩthurano ya gĩũteti. Tũgĩgakinya hau nĩ ũrona ta mũng'ethanĩro ũrĩ na capacity kana ũhoti wa kũiguithania twĩrana nĩ ng'ania na nĩwe? Kĩu nĩ kĩũria kĩega, na nĩ kĩũria twĩyũragia ithuothe rĩrĩa twaikara thĩ. Na ngwenda gũkwĩra rĩrĩa twathire kũ launch kĩama gĩa Martha Karua rĩ, atwĩrire to nginya ndakwĩhũra gĩthũri auge to nginya nĩwe ũkaheo presidential candidate. Ũrĩa makarĩkanĩra mone nĩguo wega rĩ, na mone ĩyo nĩyo the only way ya kũruta mũndũ ũyũ ũgwĩtwo President Ruto rĩ, nĩ agasupport ũrĩa ũkaheo gĩtĩ. Twanaigua nginya Kalonzo akarũgama akauga ũguo, tũkaigua nginya Rigathi akiuga ũguo. No uma na kĩhoto rĩ, o kĩama rĩ, presidential nĩ o kĩama nĩ kĩrĩ presidential candidate wao. Ta rĩu presidential candidate wa PLP ti Martha Karua, wa Kalonzo ti wa Wiper ti Kalonzo, wa DAPK ti wa Malwa, wa PNU ti Munya, na wa DCP ti Rigathi wa Gachagua. Andũ acio rĩ, hĩndĩ ciothe twaikara nao thĩ nginya tũrĩ ta youth rĩ, onokorwo to siasa-inĩ twacemania mĩkawa-inĩ na kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ tũmeraga mũnene, angĩkorwo the only way tũkeheria mũndũ ũyũ nĩwe gũ shelf ambitions ciaku nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanacoke, nĩ twagũthaitha ũgatũthikĩrĩria. Na nĩ ngenaga tondũ Rigathi wa Gachagua na Martha Karua nĩ maugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa makamba gwĩka nĩ gũthikĩrĩria ground. Nĩwanyita? Morie andũ a Kenya atĩrĩrĩ, twĩke opinion polls, na ti opinion polls iria cia gũ-sponsor, iria cia gũthondekwo kakara, tũkauga atĩ nĩ ng'ani ũtongoretie, tondũ na hĩndĩ ya Azimio rĩ, ciaugaga nĩ Raila ũtongoretie, na nginya andũ makagũra mĩgeka na magabanga sherehe. Opinion polls very genuine. Tweka analysis ground rĩ, tũigue Wanjikũ arauga kĩneo Kĩmani rĩ, tũcoke tũikare thĩ metha-inĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, Kĩmani andũ nĩwe marauga ground, ena ũhoti wa mbia, tuge ndarĩ na ũhoti wa mbia, tũngĩka atĩa tũmũteithie? Koguo ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, na arĩa twĩ ciama-inĩ rĩ, what we are doing nĩ gũikara tũkĩririkanagia atongoria aitũ, na ũmenye wauge no nĩ ũgathikĩrĩria ground. Onokorwo nĩ ndĩrenda Rigathi wa Gachagua nĩwe presidential candidate witũ rĩ, Hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya tũkamwĩra ũma na kĩhoto andũ a Kenya mauga nĩ mũndũ ũgwĩtwo A. Na tondũ mũndũ A tiwe mũnene rĩ, nĩgetha mũndũ ũyũ ndakanacoke rĩ, twĩtĩkĩrie tu tũsapoti mũndũ fulani. Na nĩkĩo ona maroka hamwe othe na magaceranĩra, ũyũ agacera kwa ng'ania, tũgacera kwa ng'ania. Ũrũmwe ũcio rĩ nĩguo tũkwenda tũtũrie. Haya, tukirora ũndũ ũngĩ rĩ, na nĩguo wa mũthia, ngathĩti ya The Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ĩtambũrũkĩtie rũgano rũnene mũno, ĩrauga atĩ Mheshimiwa Raila Odinga marĩ na haro na President William Ruto chini kwa chini, rĩrĩ ĩraumĩra igũrũ, na nĩ tondũ Raila harĩ maũndũ marĩa maiguithanĩirie arenda makorwo makĩhanĩka, na thirikari nĩ ĩrahana ta ĩromia moko ndĩrenda kũhingia maũndũ macio. No ũndũ wa mbere nĩ kũrĩhwo kwa andũ arĩa magurarire kana makĩũragĩrwo mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ĩrĩa yahanĩkire mwaka mũhĩtũku, o ũndũ ũmwe na mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkĩte mwaka wa 2023. Ndeto ĩno ĩkonania hihi ta ngoro ya Raila ĩkuĩte mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno, na nĩ tuonire naguo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z makĩmwĩra mũthemba ũhurũke mũciĩ rita rĩrĩ reke tũkũrutĩre wĩra. Hihi role ya Raila in 2027 ĩhana atĩa na influence yake makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Nyambe ndegane nawe na kuga Raila nĩ akuĩte youth ngoro-inĩ ciake, tondũ Raila is a political broker, nĩ broker. Ũrĩa ũiguaga broker wa ng'ombe rĩ, no nginya aikara akĩaragia na mũgũri na mwendia nĩgetha akamonithia tũrĩ o rũgendo-inĩ. Agoka akaria na Gen Z, ta rĩu rĩrĩa arahetwo kamero kũrĩa hĩndĩ ya Jamhuri rĩ, waigua gũgĩtuĩka kwĩna haro ĩ chini ya maji rĩ, mũthuri ũcio amenyaga o twĩna haro ira boardroom nĩwagire kũnegera kĩrĩa ndĩrakwĩrire, nawe rũciũ nĩ ũkaigua akarũgama akaria andũ mamũthikĩrĩria na gũkũnja rĩ, kuga mũthuri ũcio nĩaratwarĩrĩria. No ũma na kĩhoto rĩ, nĩ mĩario ĩyo aikia nĩgetha ũyũ ũraregete maũndũ make rĩ, hwainĩ mainũka amwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ nĩ ũndindĩkire mũno, ũraugĩte ũkwenda atĩa. So whatever Raila is doing nĩ kũhũthĩra Gen Z arĩa makuire, na nĩ ũru mũno na nĩ gĩconoko kĩnene mũno kũmahũthĩra ta bargaining chip ya gũtindĩka Ruto. Akamwĩra niĩ waga kũnengera ngumĩra barabara na koguo rauga ndarĩ na ndagakorwo na ũhoti. Ndarĩ, ũcio nĩ broker wa siasa. Ũngĩona ũguo rĩ, he kaũndũ erĩirwo ka kũmũ benefit we mwenyewe, na nĩko aratindĩka. Tondũ ta njũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Opiyo Wandayi na andũ arĩa angĩ mahetwo thirikari-inĩ rĩ, nĩo maugaga ũhoro wa ĩtagwo atĩa, mtu wa chini rĩ, is not applicable. No ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ atwĩra ũndũ ũcio nĩ applicable. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Raila arenda kũhũthĩra Gen Z, na nĩ tũmũmenyete, na ndagathake na Gen Z, nĩonire tũkĩgeithia atongoria. Ndĩrerwo mahinda maitũ nĩ gũthira marathira, uga ũhoro. Njokerie mwĩroreri wothe wa Kameme ngatho, na mũndũ wothe harĩa ũthikagĩrĩria rũthiomi rwa Gĩkũyũ harĩa arũgama, na ngũthaithe mũno wĩ ta mũikia wa kura 2027 ũkahe mbeũ njĩthĩ kanya, kana mũndũ o wothe ũgakorwo ũkinyanĩire gĩkĩro kanya. Na andũ a Nyandarũa, niĩ ndĩtaga Ceri ka Nyandarũa, nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa Women Rep, na nĩ ngũka ndĩmũhoe kura cianyu cia Women Rep. Nĩ ndamũthaitha mũtikanakĩrore gĩbeti tondũ gĩtikĩrĩ kĩndũ, ona twauma haha Kimani nĩwe ũkũnengera cia kũinũka. Thengiũ, na Ngai wa muoyo amũrathime na atũrie Kameme. Thengiũ mũno Gaceri nĩ ũndũ wa uge waku na itemi rĩaku. Mwĩroreri etagwo Njeri wa Kahiga kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarũa, na nĩ waigua twĩra twĩtheme, one twambe tũrore nũ ũrarũgama, tũtikarore kĩondo gĩake, no tũrore ũrĩa ahana, na twĩtheme broker cia gĩũteti. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mũthenya wa ũmũthĩ hau nĩho tũkũninĩra tabarĩra ya Arahũka Rĩkĩratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra gwa tabarĩra ĩno. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime.